Good. Karibu sana thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitũ gĩa kerĩ mũthenya wa ũmũthĩ gĩa tabarĩra ya wonjoria na ũthuthuria. Namba yakwa ya SMS no 22488, harĩa ha Facebook-inĩ Inoro TV nayo yakwa no Ng'aci Njoroge, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa ũguo muona njamba ĩyo ĩgwĩtwo Ezekiel kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Machakos Ikamba-inĩ. Ndona messages cianyu na ũrĩa mwakorwo mũkiuga ũhoro wĩgiĩ biacara ĩyo yake arakĩhũra kũrĩa mwena wa Karen. Ndĩna mũthuri wĩtagwo Mĩano, no tũmwĩtaga Kaba Mĩano rĩmwe rĩrĩa twĩna kũrĩa matũra-inĩ, na akoragwo arĩ mũtaramu maũndũ megiĩ mbeca na ũrĩa bataire gũciramata. No rĩu ũmũthĩ tũkũrunga ciĩgiĩ finance bill kana ndereti ya watho ya kĩgĩna ya mwaka wa 2023. Nĩ hiũhĩtie ciande mũno, he magoti mongereirwo mamwe tũtiramenya ũrĩa maroiga, koguo nĩkĩo twĩ nake nĩgetha akorwo agĩtũhĩgia na atwĩre hihi magoti macio maroiga atĩa, bata wamo nĩ kĩ, nĩkĩ thirikari ĩramekĩrire na ndeto cia mũthemba ta ũcio. Karibu sana bwana Mĩano thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV, na tũkwambia o hau ndakorwo ndarĩkĩria. Magoti nĩ magathĩkĩtwo maingĩ thĩinĩ wa ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ, na tũkwambia na igoti rĩa maguta. Thaa ici rĩ 8%, rĩgũthiĩ 16%. Thogora wa betũrũ thaa ici wĩ 182 na mang'otore igũrũ. Andũ makĩenda kũmenya kuma rĩu igoti rĩathiĩ 16% nĩ kuga atĩa, thogora ũgũkorwo ũhana atĩa? No mbere ndawamba ũtigĩte ndĩra marakwĩrorera. Ndĩtambũrũkie, njĩtagwo Mĩano wa Ndirango, CPA, kana nĩ kuga mũthũrimi wa mabuku ma mathabu, na nĩ ũrĩa biacara cikĩrutagwo. Ndũĩ no nginya mabuku makĩrorwo nĩgetha mũndũ ndagagĩthiĩ loss na agĩthiĩ profit, akĩmenye kana athondeka baita rĩ, amenye gũcokia igoti rĩkĩigana atĩa. Nĩ ndagĩkena nĩgetha tũkĩarĩrĩrie ũhoro wa finance bill, tondũ nĩyo ĩkĩarĩrĩirio mũno, na no wega mwĩroreri witũ amenye atĩ finance bill nĩ ũrĩa tũkũrogota mbeca. Budget nayo rĩ, nĩ ũrĩa tũkũhũthĩra mbeca. Gũtikĩrĩ mũndũ ũtarĩ budget ona gwake mũciĩ, agakĩuga ici cigũthiĩ nyũmba, school fees na kĩ, no mũndũ nĩ agĩcokaga agakorwo na harĩa hangĩ harĩa akũruta mbeca icio, either nĩ mũcara waku kana nĩ tũnyũmba ũkĩrĩhagia kana o biacara ĩrĩa ũkĩrutaga na mĩonere yaku tofauti nĩgetha wĩke atĩa, wone mbeca. Wanjũria igoti rĩa maguta, igoti rĩa maguta thaa ici maguta macio, na ngũheana mũhiano na betũrũ tondũ nĩngĩũĩ nĩyo kĩnyuaga mũno kana nĩyo hũthagĩra mũno rĩ, tũragũra maguta na ciringi 182.7, kana 182.7. Thogora ũcio wĩna gĩcunjĩ already kĩrĩ hau thĩiniĩ kĩa 8% ya VAT. Koguo wongerera ĩthiĩ 16%, nĩ kuga harĩ 182.7 ũkuongerera thogora ũgũkorwo ũgĩtĩmĩra 197 na mang'otore matatũ, kana 1.197.3, ũrorete 200 hau. Nĩ kuga rĩu nĩ wauma VAT ya 8 yakinya VAT ya 16. Na kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere rĩ, nĩ kĩndũ twĩtaga factors of production cigũkorwo cigĩthiĩ igũrũ. He ndaikia maitho haha SMS-inĩ, ndĩrona andũ mahahũkire atĩ rĩu maguta megũthiĩ 197, no tũkwĩyũmia. Anyway, hena igoti rĩngĩ, bwana Mĩano, rĩtagwo rĩa turnover tax. Rĩrarĩ 1.5, rĩu rĩgũthiĩ 3%. Rĩrĩ nĩ igoti rĩa mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ, nĩ mama mboga kana nĩ arĩa thirikari yagĩtaga hustler hĩndĩ ya kambĩini. No nyende rĩu ũtwĩre narĩo rĩrĩ rĩ rĩgũthiĩ atĩa, ta twĩkĩre mathabu, ũtwĩre nĩ mũndũ wona mbeca cigana arĩbatara kũruta cigana thĩinĩ wa iria thũkũmaga oro mũthenya. Kũringana na biacara ĩrĩa ũraruta rĩ, nĩ kũrĩ andũ marĩhaga income tax, kũrĩ angĩ marĩhaga VAT, kũringana na biacara ĩrĩkũ. Okorwo wĩna kĩndũ twĩtaga ETR machine, na rĩu nĩ ũkuona nĩ KRA nĩ ĩrarehire system ĩngĩ ĩretwo eTIMS. eTIMS no system na rĩu mũndũ kũringana na biacara ĩrĩa ĩrutaga rĩ, nĩ kũrĩ andũ makoragwo marehetwo. Ũngĩkorwo nĩ ũrahũrithania ciringi mirioni 5 rĩ, nĩ wĩkagĩrwo ũrĩhage VAT na ũgakĩrĩha 30% corporation tax ĩ mũico wa mwaka. VAT nĩ monthly. No rĩu nĩ gũkĩrĩ andũ makoragwo gũkũ, tũmĩtaga pyramid. Gũkũ thĩ andũ mũndũ wendagia tũnyeni twake ĩ harĩa ũkĩinũka ũtanaingĩra buroti hau nĩ harĩ mũtumia wendagia thũkũma ciake, matharũ make ũguo mendia hau rĩ, andũ acio kaingĩ matirarĩhaga magoti. Na nĩkĩ? Tondũ matirarehetwo in a formal way kana matirarehetwo in a formal bracket ya gũkorwo akĩrĩha magoti. Mũndũ wa ta rĩu tuge wa boda boda ciĩtagwo nduthi, hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ na nduthi kũrĩa tiga igoti rĩrĩa rĩa maguta ararĩha rĩ, mbeca ciake akũrĩha kaci rĩ, agũthiĩ agũre nacio mũtu na kwaiya no ũkorwo rĩngĩ ndara cio cienyewe mbeca icio rĩ itirataxwo. Ona gũkĩrĩ andũ metagwo broker ĩ makoragwo gũkũ na me mbeca no ũkona ndarĩ ararehwo in a formal way angĩhota gũkorwo akĩrengwo igoti ĩ ta ũrĩa mũndũ mwandĩke akĩrengagĩrwo harĩa mita-inĩ niĩ nawe. Ta rĩu niĩ ngĩka consultation ciakwa rĩ, nĩ nengagwo 5% ingĩũka kũrĩ we ngũhe consultation tondũ nĩyo kambuni ĩrĩa ngĩkaga consultation nayo itananengerwo ceki nyambaga kũrengwo 5%. Nĩ tauga mũtumia ũrĩa ũrarĩ harĩa thĩ ũcio wĩtagwo hasũra, we wĩcirie mũndũ ũrendia thamaki harĩa handũ ha gwĩtwo Kayole highway-inĩ kana harĩa Thagana, andũ acio angĩkorwo nĩ ũrahũrithania mbeca ũkona ciringi 2191 na nĩyo 2191 ciĩte 2200 ĩgũkorwo nĩ wakua nduthi mũthenya mũgima na nĩ wekora na ciringi 2000, nĩ wendia thamaki igĩrĩ cia ciringi 1100, 1100 wekora na ciringi 2200 ũtarĩ ũtarutĩte mahũthĩro, ĩokorwo nĩ ta nduthi ĩyo ũtarutĩte maguta, ũtarutĩte spare nĩyo twĩtaga thubea, ũtekĩte maũndũ macio rĩ, nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrĩha igoti na gĩcunjĩ gĩa 3% na nĩyo ĩtagwo turnover tax. Turnover nĩ kuga mbeca iria ũhoranĩtie. Angĩkorwo wĩna taxi yaku, na ndikwenda kũgweta ici cigĩtũkuaga nĩ tofauti tofauti, akorwo mũthenya ũcio M-Pesa yaku nĩ ĩingĩraga 2000 ũtarutĩte maguta, ũtarutĩte rĩngĩ nĩ ũgũkĩrĩhĩte, ona andũ a nduthi nĩ makomboraga nduthi 500, ũtakomborete nduthi ĩyo no nginya ũrĩhe gĩcunjĩ gĩa 3%. Na ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe rĩu ĩ tondũ mbere ĩrakĩrĩ bracket ya igũrũ, rĩu nĩ maraikũrũkirie ũragĩkinyĩrwo we, ũhorithanagia mbeca cigakinya nĩ 2200, mũndũ wothe rĩu nĩ agũgĩkorwo agĩka atĩa, akĩrĩha igoti. Good. Mwĩroreri nĩ mathabu ũmũthĩ tũreka koguo ndũkae gũkĩmaka wakĩrigwo kaĩ bwana Mĩano okire gũkũmakia. Nĩ mathabu aragwĩkithia nĩgetha ũmenye rĩu magoti marĩa ũrĩrĩhaga na ũrĩmarĩhaga nĩkĩ na nĩkũ mariumaga. Koguo no nginya onawe wĩige harĩa he haku o ta ũguo bwana Mĩano akorwo agĩtwĩra kũrĩ arĩa me harĩa the bottom of the pyramid, koguo ũmenye harĩa ũrĩ we. Tũkĩrĩkia kĩa mũthia tondũ mathaa ndĩrerwo nĩ mathirire tume studio, bwana Mĩano. Ndathoma finance bill thĩinĩ wa category ya magoti ma income tax, he igoti rĩngĩ ndĩrona rĩkĩrwo atĩ mũndũ wĩna gakari gake kĩũmbe, ici tũgĩtaga personal, atĩ he igoti arĩrĩhaga. Hihi nĩ mbia cigana na arĩrĩhaga rĩ, nĩ o mweri, nĩ thutha wa kiumia, na nĩkĩ kĩratũma rĩu ningĩ thirikari nĩ yoka atĩ rĩu nginya nĩ yakinyĩrĩra mũndũ na gakari gake, na ũririkane atĩ no arakĩrĩha insurance. Igoti rĩrĩ rĩroka, wa mbere tugire atĩrĩrĩ, na nĩ wega twĩtĩkanĩrie, thirikari rĩ, maũndũ maya ĩreka gũtirĩ ũndũ thirikari ĩkaga ĩtahetwo rũtha nĩ katiba gaitũ. Chapter 12 ya katiba gaitũ rĩ, na nĩ part 3 nĩyo ĩheaga thirikari hinya wa kũrogota igoti. Na nĩ ĩkũ decide nĩ njĩra ĩrĩkũ na ĩrĩkũ na ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, no harĩ bata thirikari ĩgĩthiĩ ĩke kĩndũ gĩtagwo public participation, ĩthikĩrĩrie mwananchi wa kawaida kana mũkenya wa kawaida nĩ njĩra ĩrĩkũ magũkorwo makĩrogota igoti nayo. No ũndũ wa bata ũguo wanjũria nĩ atĩrĩrĩ, igoti rĩrĩ rĩraumire nakũ? Igoti rĩrĩ nĩ thirikari ĩraikarire thĩ ĩrona ĩna budget ya 3.6 trillion ĩbatiĩ gũkorwo, tondũ nĩ tugire finance bill nĩ ũrĩa tũgũbandi budget, ĩrona twĩna budget ya kana ĩna budget ya 3.6 trillion ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩbandwo. Koguo no nginya magerie na njĩra iria ciothe makũrogota mbeca o gũkũ, ĩ tondũ nĩ ũkuona mũgathe president nĩ augĩte ndagũthiĩ gũkomba mbeca na nja. Koguo akũrogota mbeca gũkũ gwitũ kana kũringana na andũ. Rĩu agakĩrora agakĩona atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mũthundũri ũthiaga na gakari gake ga personal gete ga Fielder kana ka NZD kana tũ action tuo tũingĩ, akona mũndũ ũcio no akorwo agĩtio igoti. Ngari iria cirarĩhaga magoti mbere rĩ, nĩ ngari yothe ĩrutaga wĩra wa kana pickup. Ngari ici ciothe cirutaga wĩra wa gũkua mĩrigo kana passengers aingĩ. No rĩu nĩ arakinyĩrire mũndũ wĩna gakari gake, na igoti rĩu nĩ twarĩkanĩra rĩraumire atĩ no nginya rĩ fund budget. Igoti rĩu rĩragĩtuĩka wĩna gakari gaku rĩ, mũborithi angĩkũrũgamia rĩ, he maũndũ aroraga. Aroraga kana wĩna insurance, na pickup nĩ wonaga ĩkĩrorwo kana nĩ ĩrĩhĩte kĩndũ gĩtagwo advance tax, na advance tax ĩkoragwo ĩrĩ 1500 harĩ tani. Angĩkorwo karori gaku nĩ 33, ĩndũ twĩtagwo 33, karĩhaga 1500 times 3, ũgakĩona ngari ĩyo nĩ yarĩha kĩndũ 4500 mwaka. Yarĩhĩra mwaka mũgima ĩgagĩtĩkĩrio gũkua bara-inĩ citũ, ĩtondũ nĩ ĩragĩthũkia bara, na maũndũ macio no nginya thirikari ĩgĩthondeke bara. Rĩu we wĩna ngari kĩũmbe rĩ, thirikari ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ĩ nĩgetha andũ aitũ matikananyitwo nĩ borithi mauge tũtiamerire. Wĩna ngari yaku no nginya yarũgamio ũguo mũborithi acũthia thĩiniĩ rĩ, ona ũkuĩte andũ atano, kaingĩ ngari icio cikuaga andũ atano, erĩ mbere na atatũ thutha, no nginya ũkorwo marĩhĩire o mũndũ ciringi 100 per month, kana ũkorwo wĩkĩte subscription ya 5000 per year, whichever is higher. Rĩu nĩ ũgũkĩona atĩrĩrĩ, kaingĩ kaingĩ nĩ ũrĩrĩhaga ciringi 5000 nĩgetha ĩ wĩke subscription ya mwaka, o ũrĩa mũndũ arĩhaga insurance. Ũngĩka ithabu rĩa kũrĩha insurance monthly, nĩ wonaga kaba gũkĩrĩha mũico wa rĩa mũico rĩa mwaka mũgima. Na rĩu nĩ ũkuona na njĩra nguhĩ andũ aingĩ, mũndũ wothe wĩna gakari gake ka Vitz, kana o ũrĩa gagĩtagwo kanini na nĩ karakua andũ atano, no nginya ũkarĩhĩre ciringi 5000 nĩgetha ũhote gũthiĩ nako bara mwaka mũgima. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria mũthuri Timiano, nĩ watarĩria wega na andũ aitũ ngwĩciria nĩ manyita. Ndarora message haha ngona nĩ nyingĩ mũno na ndingĩhota gũcithoma, no ngwĩciria o toguo wakorwo wĩga no nginya rĩu mũkenya amenye harĩa he hake nĩgetha akorwo akĩhingia ũrĩa thirikari ĩrakĩenda. Asante sana mĩroreri, ngwĩciria nĩ wakĩiguĩra ũrĩa twatarĩrio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Mĩano, na nĩ wamenya harĩa he haku, na toguo akorwo akiuga nĩ atĩ no nginya thirikari yethe mbeca tondũ budget nĩ ĩragĩthomirwo kiumia kĩu kĩrathirire. Rĩu nĩ gwetha mbeca cia kũhingia maũndũ marĩa thirikari ĩrakĩenda makorwo magĩkĩhingio. Asante sana, ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera, ngũrĩkĩria oro hau handũ-inĩ ha timu yothe ĩrĩa nyuma nayo ũmũthĩ. Nyuma na camera lead etagwo Agi, ũndũ ũmwe na my producer etagwo Wanja wa Ngũkũ. Gũtigana ũrĩa wendia na ũgũri wa shares ũhana kũrĩa thĩinĩ wa thoko ya shares. Rĩu tũcemanie kiumia gĩũkĩte tũrung'e maingĩ megiĩ biacara. Ngwĩraga ndĩ mwonjere na mbembe ng'ang'a wa Njoroge, nĩ tũthiĩ na mbere na gwetha indo. Nĩ ngatho.